Gatho cia mwanya gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Mbere ya tuthiete na mbere na mohoro ndirenda twaranirie na mubunge wa Kinangofu niwe Mheshimiwa Kwenya Thuku uria wi mitambo-ini aratukinyira kuma mwena wa Mombatha kuria maragithie na mbere na kigomano. Mheshimiwa geithia mwiroreri wa Inoro hwaini wa umuthi. Mwiroreri wa Inoro TV ndakugeithia hwaini wa umuthi kuma guku Mombatha na ngimwendithirie iroreri mwega wawiro mwega ukirutagwo ni Inoro TV wa kumenyithia andu itu maundu maria mareka andu Kinangofu ndamugeithia muno ni no wira tu. Thengi muno Mheshimiwa hwaini wa umuthi ndona kigomano ni gicokereirie hwaini muthenya wa ira ni kirahanaga kigomano gikita gigutharara no ningi ministry ya kigina ni rekereirie kigina kia NGCDF niki kiratumite ministry yage kurekereria kigina giki kia NGCDF. Ni gukoretwo na thina wa mbeca in general thina wa bururi kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani na gugakorwo ati thirikari ni koretwo gistruggle na mathiri mamwe ni internal mara tukiuga mbeca ira cibati gukirwo within kuriho contractors kuriha mathiri manaja maria makombeto rindu wa projects ira cikoretwo cigithie na mbere. Collection igakorwo nayo ni thiete the revenue last month ni miss the target na billion 3 na wakorwo ringi thirikari niraremwo ni gukinyaniria maundu maria bati gukinyaniria na ihinda riria riagiriire. Ni twenda kirikaniro na treasury ati every week ni mariheanaga billion 2 uguo ni kuga ati every constituency ni gira mukagira kindu milioni 7 cia CDF nigetha tuhote githaitira mabataro maria makoragwo mariho ma CDF no na kuri uguo treasury ni adifutire na riu riria turokire guku induction members maraigua no kwage kihoto ge ithui gukorwo tugicira maundu maria me maitu ma gutuongerera umenyo thini wa legislation na oversight ono horo wigi representation tondu cino gwira wa bunge turauga twambe tutige gwika maundu mau mothe twambe twariririe uhoro wa mbeca cia CDF tondu no amenya hindi ciana ciracoka cukuru na kuri uguo ni ati ni turabatara gukorwo tukimahe school fees nigetha magithome tondu mwana gutira cukuru gutire kindu tugeka nigetha tu compensate uhoro ucio na nikio turambite kurugamia maundu mothe kurahana ta gwatharara muthenya wa ira na iyo na riria tugire na kwarandia na treasury twakiheo promise na matwikira mbeca nini na maheana kiriko uria megwithi magikirite mbeca nigetha ciana citu cigithome niguo na hihi tondu thukuru ni hingure na itui form 1 na ginya junior secondary ni itui magakorwo makiingira thukuru mweri 30 na form 1 magakorwo makiripoti mweri kuma mweri 3 ginya mweri 13 hihi ni mwerirwo kana mwaraniria na treasury ni makorwo makimwira kana gikigena giki ni gigakorwo gikinyeire arutwo aria marakibatara gugikinyagia hindi iyo no gikorwo gitakinyanire giothe no nitukuhota kwambiriria process tondu nacio mbeca cia bursary kuheana ni process nene no mwaka tuike public participation to vet andu aria othe ma apply te mbeca icio tucoke twarikia gwika uguo tuthondeke list iyo ceki cirutwo uguo uria kuri ni ati mbeca icio no ciricererwo gukinya macukuru-ini no nituguthaitha arimũ aitu muno magerie maintain ciana citu cukuru tondu gutire kindu kingi tungihota gwika ihinda-ini ri nigetha to make sure ati mbeca cio ciana ni ciathie cukuru nacio uguo mbeca ni cigucererwo no ni tugukorwo tugithaitha arugamiriria macukuru maitu metikire ku admit ciana cithome o tugietagirira mutaratara wa mbeca ici ukinyanire riu kungikorwo treasury ni gutia kirikanio kiu gitu kia ati every week ni mariheanaga billion 2 of course ni go take time no ni ati by the time turoka to the end of this financial year nitugikorwo twakiamukira mbeca citu ciothe cia CDF na makiria mbeca iria cina agency muno ni mbeca cia bursary na as I said ciana cigithi cukuru no ciage gukorwo na mbeca icio no at least ukimenya mbeca icio ni iroka no tuheane commitment twire arimu matikaigate ciana niguo na njui muciari ni akorwo akigia anja kana ni akorwo akiganira ni anja ya kuhwaini wa umuthi mbere ya tukurekereire ndirenda tuigire utetini hanini tu we umwe wa abunge a Jubilee aria maragicemanitie na President William Ruto na munini wake thigiraini wa iregi kiambiriria-ini kia wiki ino hihi mucemanio uyu urarongoreirie ki Mushamanio wa Mount Kenya jamia niki kiratuma mushamanio wa abunge ya Jubilee ya Mount Kenya gucemania na president ona deputy president Ruto washamanite nake Friday ya wiki irathirire gukorwo ari undu munene
na nĩ atĩ no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ ithuĩ twĩ part ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na twĩna president wĩtagwo William Samoei Ruto, nĩwe wathurirwo nĩ andũ aitũ, na andũ aitũ hau nĩho marĩ, na nĩwe wĩna pass kana kĩbeti kĩa bũrũri. Ũguo mũtongoria wothe ũremenya no mũhaka agerie na njĩra o ciothe kwĩiguithania na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Nĩ kwenda gũkũririkania Wangeci atĩ hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru ararĩ thĩinĩ wa gĩtĩ, amwe arĩa ũraigua makĩigua ta makĩona ta tũrekire ũru nĩ gũthiĩ kwĩ President Ruto, nĩo maugaga no mũhaka president aheo gĩtĩo. Niĩ ndĩ hau hakuga president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ aheo gĩtĩo, na niĩ ndĩ ũmwe arĩa mekũmũsupport nĩgetha akinyanĩrie agenda yake, tondũ president gũkinyanĩria agenda yake nĩ kuga atĩ Mũkenya nĩ egũkena. Angĩaga gũkinyanĩria agenda yake atĩ tondũ kũrĩ andũ mamũsabotajire, ti ũthĩnĩkaga. Mũndũ ũgũthĩnĩka nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Mũkenya, na nĩkĩo twathiĩte kũmuona tũmũhe assurance atĩ ithuĩ support tũkũmũhe othe ĩrĩa tũngĩhota, na tũmũhe oversight ĩrĩa katiba ĩtũhete ũigĩrĩrĩki wa kũhe thirikari yake, tũhe akorwo nĩ ũhoro wa legislation, mawatho marĩa mothe mangĩguna Mũkenya. Gũtirĩ watho ũgoka mbunge atĩ tondũ tũtiathurwo na Kenya Kwanza twage gũ-support, and therefore tũramahe assurance itũ president na deputy president atĩ mamenye we are solidly behind them, na ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Tũtiarĩ na ndeto nyingĩ, ndeto iria twarire nĩcio ũthii wa na mbere cia matũra maitũ, tondũ rĩu ithuĩ tũtigĩkoragwo na parliamentary group tũthiaga ya Kenya Kwanza. Ithuĩ rĩu tũkoragwo twĩ kĩama kĩa Jubilee, na tũrĩa wĩ Jubilee nĩ tũkoretwo na challenge ya leadership, gũkorwo atĩ gũtirĩ mũtongoria witũ wonanagia kĩo kana bata wa kĩama gĩkĩ. Ũguo na president arari na arauga na hinya mũno, arauga ũhoro ũrĩa wa mane atĩ kĩama gĩkĩ gĩtagwo Jubilee, ona nĩwe wa arĩa andũ arĩa mathire UDA nĩwe warĩ wa mũico kuma, tondũ nĩ aiguaga nĩ kĩama kĩabatiĩ gũtuĩka nĩ gĩkũmenyererwo na nĩgetha gĩkinyanĩrie cioneki na muoroto wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. By and large, mũcemanio witũ wa mũthenya ũcio warĩ wa agenda ya ũthii wa na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ warĩ ithuĩ twĩre the president tũtirĩ na thĩna nake, we support his government nĩgetha ahote kũ-deliver ciĩranĩro iria ciothe eranĩire kũrĩ Kenya. Na hihi gĩkĩ kahana ta kĩonereria gĩa kuga atĩ amemba amwe kana ambunge amwe a Jubilee mahana ta maranjia gũcenjia mũrũgamo wao wa kĩũteti? Gũtirĩ gũcenjia tũcenjetie mũrũgamo wa kĩũteti, tondũ mũrũgamo wa kĩũteti ũrĩa ithuĩ tũkoragwo naguo leaders a Mount Kenya nĩ atĩ kĩrĩa twendaga nĩ ũthii wa na mbere. Ũteti ũyũ ũngĩ wa nũ gũtuĩka president na nũ ũgwĩka atĩa ũkoragwo arĩ oho hĩndĩ ya gĩthurano. Gĩthurano gĩathira, ithuĩ tũriganagĩrwo nĩ ũhoro wa ũteti rĩu, tũgekĩra focus itũ harĩ wĩra, tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na kũrĩ andũ aitũ nĩ wĩra ũcio. Ti atĩ nĩ wathurire na nũtathurire, nĩ gwathuranirwo na gĩthurano gĩgĩthira, hakiri citũ ciothe na focus rĩu atĩrĩrĩ, bara iria ciambĩrĩirio nĩ ikũrĩka, KMTC ĩrĩa ĩkũrĩa Kinangobu nĩ ciana nĩ cikwadĩmitwo mwaka ũyũ, ũhoro wa macukuru maitũ rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwaka kũrĩa gũtarĩ na maĩ, boreholes ta kũrĩa 14 na Karati na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa Kagera-inĩ kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo boreholes rĩ, nĩ tũracienja kana no ũteti wa gwĩciria nũ tathurirwo na nĩ gĩthurano kĩairwo. Kwanza rĩu niĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa andũ acio marĩ o mahinda maira makĩaria ũhoro wa gĩthurano nĩ kĩairwo gwekirwo. Rũgano rũu nĩ tũrũiguĩte mũno, na ngwĩciria o thutha wa gĩthurano tũkĩiguĩte, na ithuĩ andũ a Mount Kenya rwĩmbo rũu tũtiũĩ kũrũina, ithuĩ tũtiũĩ gũthiĩ maandamano, tũtiũĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Gĩthurano gĩathira tũcokaga wĩra-inĩ tũthiĩ tũkaruta wĩra, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Hwainĩ wa ũmũthĩ no wĩtĩkĩre kuga atĩ nĩ ũrona tũcenjetie mũrũgamo waku wa kĩũteti, kana rĩu we na mbunge amwe a Jubilee mahota gũkorwo rĩu nĩ mumĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, tondũ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa Azimio mũthenya ũcio kũrĩa Kamũkũnji na tũtiakuonire na tũtionire amwe arĩa mwarĩ nao kũrĩa State House? Wangeci ona ndũkũnyona thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo, tondũ niĩ mwĩkĩra wakwa wa ũteti ti ũcio, na Mainazi ũrĩa kĩama kĩngĩenda kana andũ angĩ mangĩenda, ona niĩ nĩ ndĩ mũrũgamo wakwa niĩ ta mũndũ kĩũmbe. Andũ a Kinangobu ũrĩa mendaga njĩke nĩguo njĩkaga, tondũ I am their representative. Niĩ mbunge ndithiaga kũu kwĩwakilisha, thiaga kũwakilisha andũ acio 120 na namba cigũrũ arĩa mathurire, arĩa manjĩhokeire kũmarĩrĩria. Nĩ njaragia nao na makanjĩra where I am supposed to be when. Na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ twathurirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Azimio,
direciria ati ucio ni undu umwe nginjoha gutuma ndue matua maria matagirire tondu ati ndathurwo na kiama ki thiini wa Azimio na ni mugutwaga thiini wa maundu mau tondu we do not subscribe to that kind of politics. Kiama kia Jubilee na gukorwo gi thiini wa Azimio ndeto ira ciama ni ati gutire faida kiraturehera gukorwo gi murengo ucio ithui ta andu aria mathuritwo thiini wa Mount Kenya region twina responsibility nene muno ya gwiciria mundu witu eguteithika atia thirikari-ini no ya President William Samoei Ruto. Na no gwire kaundu kama wageci ati our president kana deputy president especially Rigathi wa Gachagua ena focus nene muno na bata wa gucokaniria atongoria othe a Mount Kenya undu tutaronete in the past mundu kuhota guturehe hamwe kwariria andu othe hamwe kwina thina kana gutari gucokaniria nyumba yake tondu itaritari ndundu riguthagwo na njugu memwe tungia gucokanirira haha Mount Kenya age kunyitana imenyekage ati this is a solid vote to goronire meka githurano-ini kungigia ati na ngarari ta icio ciambite kugia ugatuika Mount Kenya no igayukane ni undu ugwati muno in the future ya politics ya bururi witu wa Kenya. And therefore I want to state clearly ati ti ati ni guthama thamite tona ndungithama kiama riu no ukirizainire no ni ati ndina murugamo wakwa wa kisiasa ndina murugamo wakwa na murugamo wakwa ni ati hari andu akwa mari acio mathurite loyalty yakwa yothe namba imwe ni kuri andu acio namba igiri president urio thuritwo ni andu acio ni fati kumu support nigetha adelive shirari ciothe ranire kuri andu acio andu itwa Kenya. Na I think that is that should be the thing tondu tungithie njire no rona igithio ati twambiririe maandamano mundu urio guthinika namba imwe ni murimi ucio wa waru rutaga waru kina ngofu ciake gwa gutwarwo ni iria riu riremagwo kina ngofu riage njira ya guka Nairobi tondu ni gutwikire gutire na thayo ni miji cio cito citwike ni ciorera mugunda. I mean tungirwa maundu maya na njira a more wider perspective ni ukuona loyalty kuri ciama should not be ati ukorwo we loyal blindly no muhaka uge na murugamo uri ariguo murugamo wa dorora represent. Kiama kia Jubilee no kioe makinya maruru kwi inyue abunge aria muroneka ta mutarathi na murugamo uria wagiriire kana ta mutarafuata makinya ma kiama kia Jubilee hihi ni mwetereire kana ni mwihariirie kina wiathi wa kiama kia Jubilee no kioe makinyo maria kingigwa magiriire kuoyo based on the fact that ni maigwa ta maremerwo mena miathi wa gwika uguo no riu ndungituria no guaya naguo turagia mucii nokia tutingitura hau ati nigetha tu defend positions iria tuhetwo thiini wa National Assembly thiini wa committee ati nigetha tugeka undu uria turaigua tiguo mwagiriru no muhaka kugie na kindu gitagwo intra party democracy kiama gikorwo na democracy thiini ati mundu no auge uria angienda no akorwo na msimamo wake na turie ciuria toro msimamo ni utukoria kiuria niki kiratuma turo tuthie njira iyo tondu kungiaga uguo riu tuko tuki entrench kindu gitagwo kindu gigwitwo dictatorship ya ciama na ucio ni undu mwe ni ngoragwo ndeganite naguo tutingitikira ringi gutwika turadictatwo ni ciama gutai na consultation taru kumira twathuru twagea na parliamentary group ya Jubilee na riu kaundu gaka gathiite gakuanite tondu guo no guo gwatari hindira twaingirire the last 5 years tutiathia parliamentary groups riu tuhanite ta ngondu citari na muriithi tugikiaga muriithi ndukireke o ngondu ikire harere ikire ai riria turigia na muriithi tondu tutingiitura uguo kiama no muhaka twicirie uhoro wake uria tugukibanga ri then we can go full throttle no kwa ihinda riri ndigwiciria ati kuri undu munene ati kiama kingika tondu ona kio nikiramenya he handu kibirite in terms of providing leadership tondu maundu maria riu amwe aria maratongoria kiama mararia ti maundu maria marongerea value gwi kiama giki gitu na kiama ti andu acio mena nja kiama ni andu aria me bunge thiini na kiama gikoragwo ki as strong as the leaders that are within haria decisions kana matua matuagirwo riu aria maratuhe uhoro na mararia muno matiri thiini matiota gucokaniriria andu aria mathuritwo riu kiama kiu gikiri na hinya uriku. Thengi muno mheshimiwa ni ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma twanjiririe ndereti no nawe no ninge mbere ya tukurekeretie uthie kiugo giaku kia mwisho na ni wega ukorwo ukirora hihi urumwe wa Mount Kenya ugukorwo hana atia miaka ingi 5 iroka.
undu mwe ingenda kwira andu itwa Mount Kenya ni ati twitikire tunyitane na ni ndenda gucokeria deputy president witu ngatho muno Rigathi wa Gachagua to ni ageretie muno na njira o ciothe kugeria gucokaniria andu itwa Mount Kenya ndi uramenya miaka 5 turahanite tutandu manyaganite andu mararagia o aria angi o no riu ena mweke mwega muno wa gutucokaniria tondu siasa to muthi maundu maingi muno ti mothe mekuhingana miaka 5 no mwaka tu focus na kuria mbere nigetha tutikana korwo hindi ingi turi ugwatini wa ukorwo turi nja ya thirikari na undu mwe ni ati ni ndendithiria andu a Mount Kenya thayu ndiramendithiria urumwe ndiramendithiria gutherema thirikari-ini ya William Samoei Ruto andu mendane niguo nguhoya indo iria cioneka reke cigano ura cibati kugayano nigetha gutigaituike ati mundu ura tukwihokera ati ni kimenyi umwe ona kimenyi umwe ndagituire finally kuri andu itwa Kinangop muthina mbere na kuruta wira na kio siasa ni cirathirire riu tu focus na kuria mbere tugwika maundu mothe mara tufati gwika na nigetha matura maitu ona bururi witu thereme na bururi ugitherema ni kuga andu ni matherema thengi muno wa Gicii Thenge muno mheshimiwa Kwenya thuku ucio ni mheshimiwa wa Kinangofu mheshimiwa wa Kwenya thuku tukiareria maundu megie CDF na oho tukiareria uteti wa Mount Kenya ndenda twambe twikirie o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro make na tugicokere